Rũhonge rwa Mũtharaba Mũtune rũnyitanĩire na arutwo na anyiti itemi a honge ingĩ harĩ woko ĩno ĩrĩa ĩtabanĩtio taũni-inĩ ya Murang'a. Jedida Karehu ũrĩa nĩwe mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ kaunti-inĩ ĩno akiuga gĩtũmi kĩnene nĩ gũthomithia mũingĩ na nginya arutwo ũrĩa mangĩthema kũhũrana na mĩtino ya mĩaki macukuru-inĩ na ya matuĩka marĩa monekaga hĩndĩ ciothe mbura yaneneha. Tũrona andũ nĩ kũragĩa na maporomoko mĩena ta ya Kanyenya-inĩ, kũrĩa mĩena ya Kangĩma na Gĩtugĩ, na rĩu nĩkĩo tũkire kũmera makorwo makĩmenya maũndũ macio marathiĩ na mbere. Nĩkĩo tũkire hamwe tuge atĩ maũndũ macio nĩ marahanana na tũtarĩ na ũrũmwe thĩinĩ wa community tũtingĩhota kũhũrana na maũndũ mau maratuĩka magũthiĩ na mbere thĩinĩ wa community itũ. Nĩ tabarĩra ĩgathĩrĩirio na njĩra nene nĩ arutani makiuga arutwo arĩa maraingĩrire senior school nĩ megũkorwo na ũgĩ mũiganu hamwe na mũingĩ. Ũndũ ũrĩa tũkoretwo tũgĩka thĩinĩ wa Murang'a County ta Kenya Red Cross, thĩinĩ wa mathukuru nĩ tũthiaga gũteithĩrĩria arutwo arĩa marajoini irabu-inĩ icio cia Kenya Red Cross, tũgatuĩka kũmathomithia ũhoro wa first aid, tũgatuĩka kũmathomithia maũndũ-inĩ ma kũrũa na mwaki rĩrĩa wonekana thĩinĩ wa mathukuru-inĩ mao na thĩinĩ wa community yao. Red Cross ĩteithagĩrĩria ciana mũno, especially grade 10 aya marathiĩ ũhoro wa CBC. Ĩramateithĩrĩria maũndũ maingĩ ta ma first aid, magateithĩrĩria the community outside there, especially maũndũ ma ta kwagĩa na mĩtino, kwagĩa na maũndũ ta ma nose bleeding. Ona kũrĩ ũguo, thirikari nene cia kaunti hamwe na andũ a wendi mwega nĩ morĩtio kũnyitĩrĩra gĩkundi gĩkĩ kĩa Mũtharaba Mũtune amu nĩ kĩrutaga wĩra mũnene na mũritũ wa kũhũrana na mogwati ũndũ ũmwe na gũteithia arĩa marĩ ũgwati-inĩ o wothe. Want to call upon government citũ, thirikari nene, thirikari ya county, tondũ nĩ ũrona thikũ ici kwĩna challenge. Andũ arĩa marokaga ta donors cia gĩkundi gĩkĩ kĩa Red Cross US, maũndũ macio nĩ makorirwo on hold, so the only support ũngĩhota kũhe timu ĩno ya Red Cross nĩ kũmahe especially psychological support, tondũ andũ aya makoragwo most in the accident scenes na matikoragwo matihotaga kuona kind of support like mental debriefing na maũndũ ta macio, na wakora marĩ accident-inĩ maũndũ maingĩ nĩ mahanĩkaga. Rĩu ndĩra call upon the government tũhote kũmanyitĩrĩra na kũ collaboratively work together, tondũ aingĩ ao ũkoraga nĩ volunteers na matirĩ mangĩhota kũrĩha therapy sessions kana support programs. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia.